Rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gĩtigarĩtie mĩeri ta 9, ateti marĩ thoko magĩetha ciama iria makahũthĩra kũhũranĩra iturwa itiganĩte na gũkorwo kĩhotanĩte ithurano nini ithatũ mwena wa London, Rũriĩ na Kĩamba. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩmwe kĩa iria tigiti wakĩo ũnyoteirwo nĩ andũ aingĩ. And I know very clearly that the make or break in a party is whether the party is fair or not. In fact, what grows a party is the confidence of members that they have a fair chance in a political party. Ciumia nini hĩtũku, mũnini wa president ahanire ta ikĩũritũ wake thutha wa seneta wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata akĩmereria mata gĩturwa kĩa gavana na wakiri Edward Mũrĩu akĩhanyũkania na gĩturwa kĩa mũmbunge wa Gatanga, ũndũ ũrĩa wacokire gũtuthũra wagagu wa ũhotekeku wa gũkorwo na andũ makaheo tigiti cia ĩmwe kwa ĩmwe kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa Ruto augĩte atĩ nĩkĩo bathi yake thabarĩ-inĩ ya thingira wa iregi, ũndũ ũrĩa rĩu ahanyũkĩte gũtheria. You do not have to know the SG or anybody. You do not have to have a godfather. You do not have to be connected. You just have to be yourself, run, walk the ground, make friends with the voters, register your voters. Let us meet in the nomination. Everybody is going to be treated fairly. We know the history has not been very good for the political parties, but UDA will turn the page. The way UDA has grown by the grace of God, we will make sure everybody belongs. Nobody will be more important than the other. We will have something called the level playing field. We will have free and fair, verifiable and accountable nominations. Akĩarĩria arĩa marenda kũhũranĩra iturwa ngũrani gĩthurano-inĩ twerekeire kaunti-inĩ cia Naroko, Kajiado na Naikuru, Ruto augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo na wagagu na mĩtaratara ĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩgathĩkĩte ya gũtigĩrĩra atĩ wamũrani ndũgakorwo na ũcuke. Atongoria matiganĩte a gĩtarũ kĩa gatagatĩ makoretwo makiuga atĩ marenda kũnyita mbaru mũnini wa president no marekwo marũgame na ciama ciao, aingĩ makĩnyitĩrĩra atĩ marabatara kũndũ gwa kũrĩra angĩkorwo matikaiganĩra na wamũrani wa UDA. The matter of free and fair nominations is not a favor from the party. It is a right to every member of this party. It is the irreducible minimum that any member can ask of this party. That if they have political aspirations, they must have the space, they must have the democratic right, and they must have the fairness to be able to compete in this party in a manner that everybody is equal. Ciama cioteti ciagĩrĩire kũhe commission ya ithurano na mĩhaka mawatho ma mĩtaratara ya wamũrani mbere ya tarĩki 16 Januari ya mwaka ũkĩte nĩguo ithurano cia wamũrani citabanio mweri-inĩ wa kana mwaka ũkĩte gatagatĩ ga tarĩki 16 na tarĩki 22. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.